ona utarahota gututhikirija na ni njitagwo Baby Top ucio nake ni General Gakugi aka Mogaka. Twina ndagitari muthenya wa umuthi na ndagitari muthenya wa umuthi ni akinyite na ni ndagitari aria twitaga counseling psychologist. Ni hitetie ndagitari ndo hitetie umuthi twina Dr. Kamotho na waigua horo wa counseling psychologist ni uhoro wa gukwariria we uraigua we na ma stress, we uraigua we mutindike we na mathina ma mental health, we uraigua we no uhoro wa marakara na maundu matiganite. Na riu ni undu wa uria maundu uraona guthiete mo ndireciria riu ukamatete kila mtu musungu na mtu mweusi. Kwanza andå airå nä maranyitwo nä ta wä ho wa kå gå rå kai nona ngui nona tora ngui igå rå kaga ngui cia rä u cigakora cia gä cagirä må gå rå kä ra wacio ti taguo wa taåni rä nginya musungu actually muthenya wa muthi ni wokoragwo na thina uyu muingi muno nona ithuĩ nĩ tũrathi tũgĩte kamũrimũ kau getagwo anga marakara. Nĩ njiguaga atĩ mũthũngũ nĩ arakaraga ũguo kahũra mũtumia wake rithathi cia mĩtwe na akehũra na rĩu kamũrimũ kau nĩ gakoretwo ge gũkũ Africa na makĩria gũkũ Kenya na makĩria gũkũ tũraria rũthiomi rũrũ ũhoro wa marakara. Koguo rĩgĩtarĩ tondũ nĩ okire nokire wĩra ũcio nĩ tũkũmũreka akorwo agĩtwarĩria na nĩ Dr. Kamotho. Karibu sana daktari, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Thank you. Good morning. Good morning. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ kũrĩa Gĩthũngũri nĩ kwega. Yes. Na andũ aingĩ matiunĩte Kameme. Kaka Travelers. Yes. Andũ ainagi. Acio othe na andũ anduthi. Othe matwetereire muno. Asante. Na wageithio muno kuma St. Bridget. Ni directors. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Dani ũrĩa wa ambulance. Yes. Ena haro nawe. Nĩ arenda muno gũka gũkũ na ndiwe arenda gũka gũtwĩra tũmuoheragĩre bare na ambulance no nĩ tũkũmwĩta. Yes. Asante sana. Nĩ ndageithĩka muno nĩ ngatho na karibu sana. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa marakara. Na marakara actually he rũgano ngũthomaga ũtukũ ũguo o ũrĩa mũndũ akĩũragwo nĩ toro. Ndacemania na rũgano rwa mwana ũrĩa ũragire wa mĩaka 14 nĩ ũndũ wa kũingatĩrwo bithi. Of course mwana ũcio ũrĩa ũragire nĩ kũrakara tondũ nĩ akĩingatwo akĩrakara na marakara macio koguo makĩra. Koguo nĩ kuga marakara maranjie nginya na ciana. Nĩ ciana cikosaga atĩ maerwo ũndũ akahũrithia indo. Aratako manjiraga ati we wikaga atia na ni ndiraririe mwana akahurithia kindu ni gakimwira no gugithondeka no mbaro ria twagithondekirwo no riu marakara ni makoretwo mekuo mundu ni ararakara uguo na ni yo colleague agakururutira mucinga agakuratha ona guku iravu-ini akoya akaratha mutumia akoraga mwana agathiguthecana kahiu. Anga ni tukwenda twari uhoro wa anga na ndeciria anga ikire na level itiganite koguo ni tugukigwo ngigakinya handu ni ukugera mundu ngero kana nawe wigwo ni ukwigera ngero warakara waigwo ni ukuhita. You don't need to live anymore. He mutumia Kiambu uragire ciana 3 kamwe ni kameri 6 guthii uguo na nake ari murakaru muno nake ni arenda akuyuraga ndeciria diga ni ngomikana ni ciana ko cio itirari ndinde gukimwe mugira na ndanagikua. Uhoro wa marakara wikuna nikio nyendire umuthi uke nigetha twarie uhoro wa marakara koguo ndirenda twanjie hau. Thank you. Umuthi niguo tukwaria uhoro wa marakara na twanjiririe na kuga ati marakara ni murimu. Ni murimu. Yes. Ni murimu. In fact ona turarora marakara and mental health. Marakara ni ruo ruria mundu aiguaga riria interpret ni ahitirio ora no urakario nginya niwe mwenyewe ukerakaria ukerakaria kwi mundu eigagira goal ya kuachieve kindu akaga kuachieve ri akaguruka nona ona kwi andu meitaga ni tondu wa kigeranio mundu endaga kunyita A akanyita B na no grade njega ukaigwa mundu ni areyuragira. Ni tuthomete mohoro ma muthemba ucio no anyita na ni urona kuri ona andu mena D na no gutunguha maratunguha acio matiramaka na mundu wina B ri mugunda riu koguo marakara ri no wirakarie kana urakario ni mundu ungi kana no urakario ni kindu kwi mundu arakaragio ni ngui akamigutha iteke igakua. Na he mutumia urarakarire tondu ahikite miaka 2 na ndari arohanda ati areita ni na gukwanga Kirinyaga na kundu ta kuu
ona gukire mutumia muthuri wake agurire ngari uria mundu aguraga ngari akagea na excitement ya ngari riu amithambagia akinaga rucini mutumia acuthiriria tondu maikaraga protein acuthiriria haria kiandari akona muthuri arahe wendo wake wothe ngari niwe amihurire gibiriti igue ni kurakara haiya ati muthuri aroya wendo wothe agaitirira ki matakaya-ini ngari-ini koguo twagirwo tumenye ati marakara ri matikoragwo na age koguo andu a age ciothe ciana andu a gatagati na andu akuru ni marakara ona matikoragwo ati na mundu uthiaga kanitha kana utathiaga kanitha marakara matire ginya kana we muthungu kana we mundu muiru it is a human matire we muthomu kana nduri muthomu marakara ri matire we mutungateri kana we mumemerekia exactly by the way ono ngirora thiini wa kirikaniro ri ni ugukora mundu ugwitwo Kaini ni oragire muru wa nyina Abeli tondu ni onire Ngai ni amukira ni murathima muno ni amurathima akirakara Jesu ri in the New Testament ri ni ire nyahunyu na agikatia ni marakara koguo marakara ri ni kindu universal na number 2 ndikwenda ningi tumake muno tuone marakara ati no moru kwi mundu arakaraga ni tondu wondu tariu he muthuri njui warakarire ni gutunywo mutumia ahikania tondu ni mugieki akirutaniria muno na agitonga muno agituka aggressive ona kwina ciana cirumagwo ni mwarimu we thie mucie wire andu anyu meciragia mena mundu na matire mwana ucio akarakara agathoma biu agatuika ndagitari koguo na marakara no maguteithie ungimahuthira na njira njega actually umuthi turaria uhoro wa marakara riria mundu ararakara aka express marakara na njira itari njega na nikio turaria uhoro wa anger management wanyita no ndungi tondu ndirikitie ku explain wega uhoro wa marakara marakara mahuana ta kuhiuhia cuma uhiuhia cuma ucoke umenyite uguthe mundu ucio ungi riu ungirora wahiuhia cuma ri what happens wamenyita githi tu okwamba kuhia koguo na marakara macinaga ki uyu mwene undu ucio ungi marakara mahuana tari unywe poison uki expect mundu ucio ungi akue na niwo gukua na nyonaga ona marakara mahuana ta ateti ateti matuheaga promises nyingi no guoka ni delivery ri hatire kindu kinene mekaga atia madelivaga koguo na marakara makwiragira maundu manene ukona tari ungirakara guthe mutumia waku ikofi tondu ni akurakaria ati ndagakurakaria ringi ni gukurakaria muno na riu kwina mundu wa mugutha agakuruma kiundu kingi urona no muragane the other thing ndirenda kuga riria mundu arakarite ri akoragwo handu uria tugire mundu agirirwo gukorwo akioperate na meciria ri marakara mundu atiganaga na meciria akanjiriria hari feeling emotions riu koguo ri mundu arakarite ri ndathinkaga na nikio no ugere ngero na wacoka worio no ugerire ngero uge nduramenya na niwe koguo andu ni magirirwo memenyerere muno uhoro wa marakara tondu mundu arakara ndeciragia ndeciragia you don't use your brain exactly riu wikaga kiundu ugakora ni wagera no watonyerera thina-ini munene tariu uguo kugaga ri borithi ni cirakaraga no gakora mundu ni oragire OCS he undu ita understandaga tondu kwina problem ya marakara thiini wa police force andu makoragana kana makoraganira airitu you see maundu ta macio riu marakara ri makoragwo everywhere in the whole world oguo kugite tukianjiriria he no ni tuguthi na mbere tucoke tuthie niki gitirigaga anga niki giki gicamuraga anga uhoro wa anger triggers ri ni ati o mundu it is very interesting o mundu he kiria gitumaga arakare actually kuri undu we ungikwo aguruke hari undu we ungikwo guruke na mundu ungi one ni wana riu koguo tukiaria uhoro wa kiria kirakaragia mundu ri ndirenda turore undu ucio in a very unique way
tondu kwi mundu ungimumikira joke atheke no make the same joke he mundu ungi arakare arakare ukarigwo niki ararakara na ni kaundu ka wana kau koguo ri anga triggers ri ni very unique no ni kwanjiriria na iria common undu umwe urakaragia andu all over the world ni traffic jam jam iyo ni gukuruta ngoma jam ri gwiciria ni hena ga video ga circulate ga social media ini muthigari ndui kana ni kuhingiriria hingiririe raini imwe muno ona ni guku gwitu Kenya mundu akiona anga raini itu ni ikarire akianjia gutindika ki muthigari na ngari ta imagine muthigari aikarire ha bonnet-ini na mundu arathie kite atia amutindikite mabururi maya mangi mana kuria nja ona ungirora social media ini no thiaga ugakora andu eri marehanire thina ni tondu wa kuhinganira bara makauma makarugamia ngari bara makanjia makarwa ona kuri andu ni tondu wa kurakaraniria barabara-ini mundu uyu agoka na ngari aumite mwena uyu no uyu ungi makahurana riu ni kuri yo twitaga road rage marakara ma barabara-ini na macio ni mekuo na guku Kenya kwi hindi ngwiciria ni matatu yahingiririe a certain professor ndikwenda gutinda ngigana ngiuga ritwa riake makamwira agere iguru arutire mucinga riu koguo andu me barabara-ini ni magirirwo kwimenyerera muno marakara macio ma barabara ri ni makoragwo kuo undu ucio ungi urakaragia andu ni gubanga all over the world traffic is an issue koguo andu memenyerere muno me bara-ini tondu chances cia kurumana ona gukiri ukona mundu na kirori kinene akarakario ni ka mundu ni mundu wa kirea kuguru ni wa gavit riu ukona ni ta njogu irahura gathungura ona kwi hindi mundu arakaragio ni mundu wa nduthi akamutengeria na ngari riu marakara ma bara ni moru muno na rimwe ni mathiaga makarehe maundu makare nikio ubatianga kwanjiriria na mahoya wi thabari nigetha ndugacemanie na maundu ta macio ndereba kwanza tondu ni cirathikiriria mutige marakara macio na macindano macio manene ona kwi hindi mundu ni eguthiete ku overtake agitua gucoka ri agakora ngari cingi ni cihingiriirie riu kwi mundu wonaga ni ararega gukinyira arenda uke wamburitwo ni bathi na nona ringi ukuite ciana na mutumia riu ni wega tugerie kumenyanirira muno barabara-ini tondu ni kwina marakara maria maingi I love that marakara macio mangi ri monekanaga kundu kuria kwi andu meritwo mabange raini ta bengi kwi mundu aingiraga uguo bengi akora kiraini kiumite guku akanjia kunegena bengi ta ici ni cia wana you see na no ende aingira ona ndaikarite kwanza Kenyans matiendaga queues matiendaga ginya ya irio ini kuona tukiu kaigwa mundu ni anjia kuguruka ona yakura ndona tumagera hwaini ati kiwe koro yathira exactly no thiaga mabururi mangi ukona andu marite ta riu ngithie China tondu ni thite kundu ta ku onaga andu marite raini mahorerete wega no guku gwitu ni ndimenyaga niki ona ndironire UK mabangite raini ati mone Queen Elizabeth ni ndingibanga ndirarakaraga na tini bangite ni riu uhoro ona inyu muri egega ndagitari ithu turi egega ni muri mwathi iciri ni matienda mundu arona thibitari matienda kwirwo maige meterere iciri andu aku kiure ni gurukagia andu agitation na andu ni mendete muno kuhituka haria arafu aya ningi marite raini mona mundu ahitukio makaguruka ukaigua manege nothe riu horo wa kiu andu naguo ni magirwo kumirora wega tondu ni issue irehaga ki marakara ona ngari ni wonaga ona cio rimwe riria ciikite ati barabara-ini ukona mundu ni umira kandu agatwarithia ta agurukite andu matiendaga queues ucio ni undu ugurukagia andu undu ucio ungi ni ngaragu na niwe tugurukitie ta riu ungiona bururi witu uri huana ri andu aria me thirikari ni magirirwo mecirie muno tondu kwiragwo a hungry man is an angry person na no wega tugerie gutimu ngaragu okorwo ni uhoro wa irio urorwo muno tondu andu mangihuta muno no marehe thina na ningwenda gwitikirania nawe ira ni ndireraga my auntie
ona ungiposti kaundu kega ka Ngai andu a mbere 500 ni kurumana mararumana makasiriko nginya ni ndiraigite followers akwa tondu ndiramatara ndironire ni ta hakuhi milioni 1 tangu maturanira handu akwa personal ndimatue makara ni kurumana mararumana throughout gutiri ndungi marona no ni uria gukihiana no he mundu ngirakara ni ndingirakara no ni ndiraigite ira tangu maturanira ndimacine matuike makara tuhihie mbembe niguo kwina marakara tondu wa ng'aragu na tugacokeria Ngai ngatho tondu ni arauririe mbura wicirie riu wona gwa kimera mera indo uguo andu manjie kumuramura to indo ri marakara ni meguthie thi tondu ng'aragu ni rehaga ona ungikorwo wi mutumia na wina ciana cicoke ukorwo nduri na irio cia kumahe na ni irarira ona we mwenyewe we mutumia marakara mari ukoragwo namo wahota kwanura kana muiko ona tokorwo nikio twana tutu turathinjirwo tuothe kiamba ni tondu turagambirira nyina na ndari kindu na aringi ageciria na ithe nake ni orithe riu mutumia ucio akanyitwo ni marakara na njugire wega mundu arakara ri ndeciragia riu koguo mundu ucio no akugere ngero raithi muno na nikio mundu atagirirwo gwika undu arakarite tondu wona weka undu urakarite nduku reason ntugukinya hau hari tugukorwo ate tutikugamba na ni turi ahu tutige kugambirira thirikari tondu ndireciria ni mitura ni rehire problem yes undu ucio ungi urehaga kiria marakara all over triggers ni betrayal mundu okorwo ni muiritu mudetete nake for a very long time uguo kana mwanake tariu ona iritu ni nyonaga uguo ukona mwanake muiritu ni aratwarwo outingia karia tufia twa mwanake na ringi arutaga wira muritu uguo anyita andu acio marutaga wira muritu ta thitima na mundu no araria bia ciake mundu ucio ungicoka umubetray kumubetray in what terms kumutiga arendaga ringi mugie na relationship no na mundu ungi no na ringi muiritu ringi akoragwo muthaka na mwanake uyu arona muiritu ucio ni wa kirathi riu koguo ni kwirwirira akoragwo akiambata mwambato nona afutwo tufia twake ri muiritu agacoka akona mundu ungi serious riu hau marakara maria mangiingira nduri wa mona kiendo maragera na ngero nginya kuria fea uria matumagirwo fea ona taru ungiria fea ya mundu ri na kwao ni ta kuma guko guthi na ikuru ri mwanake ucio no ahote gukinya na ikuru maguru ona he mundu waikirio iguru kuma ngorofa iguru kuria fea riu andu ni magirwo kwimenyerera uhoro wa betrayal uhoro ucio wa kuhe mundu hopes nyingi ugacoka ukamufacania ri ni kindu kiuru ni njugaga ni njiraga andu atiriri ona ni njiraga ona iritu angikorwo mwanake nduramwenda umuige thi uria mundu aigaga nyungu ina mai nyungu ina mai yarutagwo mutwe-ini mundu akamiigirira haha kuguru-ini ugacoka ukamiiga thi kahora riu that way ri ruta sigino that way ri mundu ucio ndegwika atia ndagukorwo na disappointment no riu aya meraga mundu ati kanyanga makubwa kanyanga kubwa ndorera mundu akanyange kubwa ena hange yo tukugite wanyita na ni arutite wira ucio muritu riu kona mundu ucio ri ni agukugera ngero very easy na nikio rona ona rimwe tukiaria uhoro wa love triangle maundu macio mothe maratwarana na betrayal ukabetray uyu kona ona andu acio manyitana makugera ngero so ni twagirirwo muno twirore uhoro wa betrayal ona taru kwi mundu agakwira undu na ringi ni undu very sensitive na agagutwarithia wega kahora na agakwira undu uyu ndingienda kuigua mami witu mamenyete kana baba undu ta ucio na ugacoka ugathii ukamwanika nona riu betrayal irehaga thina muru muno yes undu ucio ungi urehaga marakara ni irresponsibility tariu okorwo wi muthuri na wina mutumia na ciana na nduramateithia mutumia ucio na ciana icio no cigie na marakara maingi muno towards you ta muthuri na riu nawe wona magia marakara macio ri no amenya onawe waikara mucii utarendwo onawe ugiaga na marakara riu kona mucii ucio andu kugera na ngero ri it is ni rucini tene riu koguo ri andu ni magerie gutwika responsible okorwo wina mutumia na ciana tiga kuga mbeca icio rarihwo ni nini ugacinywa
o icio nini thie imugayane ki Yeah. icio nini ona ciana ni imenyaga baba itu aheagwo mbeca ta cigana ona koguo no ngi ukorehe kindu kinini ri no ukuona ni cirakena na ciana ona citiendaga maundu manene ta cione baba wao na tugaga atiriri taru muthuri atuikaga ithe wa mundu ni kwihakanirira ona okorwo no gathuiti ukuinuka nako ni kega mwana ni agukena ona wareha kinyuthi mwana to nginya ati umutwarire ati V8 ona kuriha kinyuthi uguo rauga kuinuka na gathuiti mwana akona ki ithe ari oho na mwana akona ni endetwo undu ucio ungi urehaga marakara ni kugeria gu control mundu taru gwe kundu ngika wira-ini uyu wakwa wa counseling ri ndirathii ngakorana na ringi mutumia ena bitterness aranjira ni andu othe meciragia ni ngoragwo ndi mukenu tondu ndina maundu maria mothe andu maugaga ni mega no nie kuringana na uria ngoragwo njigitwo ni njigitwo ta mubungo ndingiuka gucererwo caged ukona muthuri ati tondu ni mwageire indo andu anyu matigoke na ndikwenda atumia arata guku wanyita riu ri mutumia ucio githe ndekurwara hakiri ari ikaraga na marakara ona no wegere ngero kana cine ngari kana kiria ni tondu wa kana nyumba ona ciana citikwenda gu controlwo excessively gukinjwo ni gukinjwo o mundu atwa kuma kana hanini we wathie naku you see wathie thoko ni mahitia ungirora ona ngai ri wathie saruni ni mahitia ndungigarura urarorerwo nginya tha kuria uma kwanyu gwaku ndungithi urarorerwo tha ndukagere kundu umbo riu maundu macio ni marehaga marakara maingi muno koguo andu matige ona ngai mwenyewe niwe watumbire na ni atuhete freedom tutige ku controlana muno undu ucio ngi ni kwaga mbia ungienda kuhurwo haro njega ni mundu rume ni kumwitia mbeca riria uramenya fiu ndari no mwitie na bunjo tondu kwiri atumia mekaga uguo athuri ni very hostile matari mbeca muthuri atari mbeca ahuana thitima ndagirwo guikara kinyita gworo uguo ovyo very hostile riu no wega ukaroraga kaba umwitagie kindu riria uramenya ni he handu auma kawira no ungiona ati ndagithukuka kuu mucii akiharaga mutwe ucoke nawe wanjie kumwira ati anga gutiri ki na ki ni agukugera ngero mundu utari na mbia muthuri atari na mbia akoragwo na marakara maingi muno ona ndimenyaga haria marakara na mbia cinyitanagira riu no wega andu mamenye lack of money no itirike marakara maingi muno undu ucio ungi ni kwaga ku mind your own business tariu andu aingi mekaga atiriri uyu ni muiritu ni ararikirie cukuru magatinda makimuria atiriri wikaga atia na muiritu ucio nake no gu areyuria kiria kaga riu nona ni kumu stress taro gutiri undu akaga ni kumu stress riu ri na ti wira aregete kwina thina wa unemployment na riu ri andu acio anini tondu rimwe ni turaria nao manjiraga matuikaga very bitter o mundu makorana nake na tata wanyu wanyu wikaga tondu no arikirie cukuru ri wikaga atia utindaga toro riu ri na ti wira ahetwo ageka atia akaga kuruta nwanyita riu agathii ugakora atiriri yuthi acio ni tondu wa ciuria ta icio ri makaribel ni makaribel ona kiri kiamwe marathie makathie njohi-ini na maundu matari mega uhoro ucio wa gutinda ukiuria mundu uri ekaga ona tari ukorwo ni muiritu wena niguo wi muthaka nduri wona mundu you see nonsense okorwo ni mundu rume urathi ugakorwo ni mwanake arerwo ni cucu wao ng'ania icoka ici ciothe cikurira thi ati tondu ni aikarire ndari areka atia aragia mutumia maundu macio magutinda andu magicokorwo niguo meke maundu ri ni marehaga marakara ona kwi mwanake angithie kwa cucu wao kana kwa guka wao kana gwa tata wao erwo kiundu auge ndagacoka ki kundu kuu ndagacoka kuu riu andu ni magiriirwo ku mind their own menya ciaku matige gutinda magika ati undu ungi urehaga thina utirigaga marakara ni failure mundu aranyitire D ucoke wanjie guka kumwira ndaiguaga kindu ndanyitaga kindu nyiterera kwanza ndemerere kuria makopa guthie
tondu kwina intakes irathie na mbere kuria Trans Africa College Thika agikorwo ni urathira mwana waku college agithomera aume na ugi wa kwandikwo na kwiyandika ni ndirenda mutware Trans Africa College Thika. Ino ni college ya kiriu ire tongoretie ari guthomithia kothi itiganite murutwo akoma ena ugi kuringana na thoko ya mawira ukawiyandikithia ihinda-ini riri. Intakes ni irathie na mbere horo wa kothi cia hospitality, IT engineering, hairdressing and fashion, journalism and media studies, ona maundu ma business na nyingi horo wa hostels ni mabacirire muno, horo wa gwethera ruto attachment ona vithi ikahuthio makiria thie kure kuretwo Trans Africa College. Hurana beno 0722 518 307 0722 518 307 na hige na loto atewe na mweke wa gukorwo kihotana 5 million na bonus ya 500 777 account ekira kameme shiringi kuma 50. Twe hare ha failure failure yes mudu agita na failure agirirwo ku encourage no agiona tari guthekererwo arathekererwo agiaga na anga njuru muno riu koguo andu ni magirirwo kuroraga muno mundu hindi iria a experience failure how ne very important yes. Ciana mwana angikorwo ndareka wega ungimukuma kana umuonie ndarahota gwika maundu wega kana ona muthuri hena maundu araremwo eka undu gatanathi wega ni gatarathi wega ona riu andu maragithima huto uguo macoke maga mbeca okorwo ni maundu morire makaremwo ugacoka kona mama agikuruma agithi kunywa nacio kamweretho-ini ni ati gutiri kindu wikaga we ukoragwo wi failure you see undu ucio ni urehaga marakara undu ucio ngi wa muico yes tondu triggers ni nyingi ni rejection ungituika rejected yeah na andu aingi ni mara face rejection thiini wa society ugathi ugakora ringi ni muiretu ni a face rejection tondu ringi no amenya taru youth uguo rathi ukona ringi mundu akaga guthi kanitha aciari makarakara mageka nona riu urathi ugakora andu acio mage na rejection anga yawe igathi iguru muno ona athuri rimwe mundu ni afacaga rejection ugakora mutumia athire naku kanitha-ini na naku na ndarakurora wega riu ugatigagwo muci na mburi na nguku riu muthuri tocio ri marakara make makoragwo me iguru muno tondu ni akoragwo agifiri ndarendekana yes riu koguo ni twagirirwo turore muno icio ya rejection ya na ngwiciria no nginyi hau yes uhoro wa anger triggers yes tugucokereria na anger signs nicio tugucokereria nacio thutha wa kurugia itha wanguye thome mohoro ndakanje guturakarira tondu akiuga turaria cia marakara aige inywe ni inywe murenda kuruta wira gutukira na ithuĩ twi ciana ahota kuhiukirwo koguo nigetha ndagatuhorerie reke tureke thome mohoro tucoke thutha wa ndagĩka 5 tukiarĩrĩria uhoro wa anga muthenya wa umuthi na ni ngwirire twina ndagĩtarĩ aria twina Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital Kiambu thaa 6.